Gagicokia ngatho nĩ gũtũ host mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩririkanie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ o ũrĩa ndĩmũririkanagia o mũthenya Ngai athondekaga mũthenya nĩguo ũkene na ũcanjamũke, na nĩ itua rĩaku ona kũhana ũrĩa kũhana gwetha gĩkeno gĩaku, ũgeterera neighbor akũhe kana ũheo nĩ thirikari nĩ ũgũikaranga. Ngeithi nyingĩ kuma kwĩ Ndegwa wa Ecodesh na ranjĩire no agwĩkĩrĩre rũgiri rwa kĩndũ gĩtagwo solar. Koguo ndũrabatara gũtindaga ũkĩrĩhĩra thitima, angĩkorwo nĩ ũraigua ndũrĩ secure rũgatũra rwĩ 24/7 no ũrũhorithie. Ũcio nĩ Ndegwa wa Ecodesh, na wa Kadesh wa kũrĩa Kĩrwara na Mũthee maranjĩrire ngũgeithie, na andũ angĩ metagwo family ya Mũraco kuma Othaya, na ndĩrona wĩna ngumo Othaya kũrĩa kwa mũnene witũ gwĩtwo Wakiri, o hau hakuhĩ na thibitarĩ ĩyo ĩkoragwo hau Othaya rĩ, he family ĩtagwo ya Mwaika na ya Mũraco, maranjĩra ngũgeithie mũno, nĩmatũcereire kũrĩa Gatanga. Pole kũrĩ family ya Mwarimũ Stephen Ng'ang'a wa Mwangi wa Komũ, nĩ akũrĩa gwitũ kũrĩa Gaitegi, mũtumia wake nĩ atũthomithagia kũrĩa gwĩtagwo Gakũrĩri gwĩtwo Mwarimũ Mĩrĩ, acirwo othe acio othe magĩciarĩtwo mũciĩ ũcio na Mwangi na Karuma. Poleni sana, mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday. Gatonye mũtongoria wa bũrũri nĩ aracera kũrĩa gwitũ Gatanga kana Murang'a in general, na nĩ agoka mũthenya wa Friday, na tũtigĩkoragwo na thĩna ta Murang'a kwelcome mũgeni wa gĩũka, o tũrĩa tũrakĩrirwo kũrĩa twarĩ Olkarau mũgeni nĩ rũĩ na agĩcera rĩ, no mũhaka tũkamwamũkĩra. Na harĩ ũndũ ndĩrenda kũmũririkania mũtongoria wa bũrũri, harĩ andũ meho megwĩkorwo makĩmũceria ta Betty Esawa na mũndũ ũgwĩtwo Uncle Sam Wanjirũ Acege, no he bara ĩkũrĩa gũgwĩtwo Gatũra gũthiĩ Karangi nĩ ngathĩti-inĩ, no ndĩnjĩkĩre rami. Ndĩrahoya ihoya rĩmwe tu, handũ ha mbeca icio cihũthĩke na bara ĩyo ĩna rami rĩ, he bara o watwĩrĩire rĩrĩa erĩga na akĩmĩgweta na rĩtwa, akiuga bara ya Blue Post gũthiĩ kana Njogoo, kuma Njogoo gũthiĩ Kĩgio kumĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩrwara, nĩ egũkorwo amĩkĩrĩte rami. Rĩu tondũ ĩno ya Gatũra Karangi ĩna rami rĩ, no twende atũririkane. Na rami njega biũ? Nĩ rami njega. Na ndĩ na marima? Hĩndĩ na marima kwa ihinda rĩ. In fact iyo no maintenance irenda angĩkorwo kwĩna kaũndũ kahana harĩa, na andũ a Karangi na Gatũra nĩ mekũbea witness, na akorwo nĩ ndĩrakĩhenania nĩ ũkũmĩona hau text-inĩ. Koguo nĩ ingĩhoya mũno barabara ĩyo tũkĩrorerwo agĩũka, na ndĩraigua to kiumia gĩkĩ egũka ahota gũka kinya next week acere matũra mangĩ ma kũrĩa Murang'a, na nĩ ndĩragĩtĩkia nĩ egũgĩũka. Wa mũico Gatonye bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri wa kana augire kanitha ũrute wĩra waguo, kanitha nĩ ũcokete harĩa he haguo, na mweri wa gatano nĩ ũraunjĩtwo ta mweri wa mahoya thĩinĩ wa matũra matiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kwĩ kũrĩa Murang'a gwitũ mararugũria mahoya maya kũrĩa Kangarĩ mũthenya wa mweri 2, na nĩ ndĩragĩtĩkia marahunjio guothe Mount Kenya na bũrũri mũgima. Koguo kanitha tũrũgamĩre hau, na tafadhali tũthiĩ na mbere na kũrũgama harĩa haitũka kanitha, na tũtikaingĩrie siasa kinya mahoya-inĩ, tũrĩkie hatarĩ na ateti. Yes. Haya, tũkũrora tũgũcothereria me mahoya-inĩ mweri wa gatano. Nĩigua mũteti oiga ona no kũhĩtũka ndoiga ona nĩ njoke hoe mũgũkĩngiria mahoya. Haya, tũgeithio nĩ Mheshimiwa Mũtonya, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno rũcinĩ, ndĩ mwega na ngagĩcokieria Ngai ngatho nĩ tondũ gũkorwo tũgĩcemania rũcinĩ rũngĩ. Very good. Na kiumia gĩkĩ akena nĩ kuona mũbaratha wothe ena thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga, nyumĩte itũra rĩa Nderi, wondi ya Sigũna, gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu. Na andũ akũrĩa gwitũ nĩ mandũmĩte na ngeithi nyingĩ mũno makĩria tondũ nĩ athikĩrĩria a Baratha na Kameme, na nĩ makenagio mũno nĩwe Gatonye. Wĩ mũikari wa gwitũ nĩ tũkenaga tũgĩ gũthikĩrĩria mũno. Nyitĩrĩrai. Mũndũ ambagĩria na mũciĩ. Na makenagio mũno nginya haha magathĩti. He mũthuri mũrata waku mũno ũĩ wĩtagwo ithe wa Karũga. Ithe wa Karũga kana Augustine Ngugi wa Karũga. Agĩikaraga kũrĩa
Houston, Texas. Oh, good. Muthikiriria wa baratha anjira gutiri baratha imuhitukaga na muno ni akenagio ni haria onangi ati ona mathaa magikorwo matiraringana muno akorwo ringi ni ahitwo ni gatoro hanini no muhaka atwirorere kuria kwa YouTube. Okay. So ni akenagio muno ni uhoro ucio na ndimwiraga mundu uri umemerekagia mwena ucio etagwo Stacy wa Digital koguo ni njui ni agikorwo agituthikiriria muthenya wa muthi Niko Wangase kuria Kaduma na wakiri Evans Muchanga wa Kiragu. Okay. Wiki ino ni akorwo ijega gatonye ni akorwo na maundu maingi muno. Ni wiki ya mwiso ya ruhonge rwa IEBC gukorwo makioithia kura. Anake na iritu ni moete kura o wega na andu no turakimathii na mbere na kumathingiriria metikire kuoya kura na mathi makarora ibande cio ni gukoretwo gugituika ibande nyingi cia gicigo-ini giki ni ciratira no cio ni uhoro wa magatonye tondu no nguhe example ya andu maigana na tata twana njui tukoretwo nao makanjira kuma mweri-ini wa November na December nginya umuthi uyu matire mara ibande cio cirauma. Na koguo no wega tuthi na mbere na guthingiriria marekererio ibande cio tondu gibande ona to gia guikia kura tu nike maundu maingi muno mundu ucio riu ndangihota ndangika nginya driving atari na gibande mundu ucio ndungimwandika nginya gwaku wira na wira wa kuhata atari na gibande tondu ni ukurigwo kindu kingi kiura gwaku ukumurutako. Koguo thirikari etikire kurekereria ibande na wanake na iritu itumetikire kuthi na mbere na kuoya kura ni mathiete wega na tumacokerie ngatho ni tondu wa campaign ino makoretwo nayo ya Niko Kadi. Gwiciria uhoro wa kuoithia wa kura ona namba icio cirari uhoro wa almost 1.4 million iria cioyetwo tutingiuga ni IEBC nikio kia IEBC gitumite moe kura nikio kia na kia na iritu aya gukira na gucanjamuka na kwirana tuthii tukoe gaka niko kahinda gaitu koguo na mathina mbere kuoya kura ndiraiguire kura icigo ici cito cioyetwo on average ya 50%. Yes. Na gitumi ni kihihi ndireciria tota Kiambu ndiraigua nuthu ya target Nyandarua kwajaga ni kwa maundu matari mataikarite wega gitumika ni ibande tu kahena gitumi kingi well uhoro wa ibande gukorwo stariho na gukorwo ati ona IEBC ndirirekirira kio uhoro uyu wa woithia wa kura he kahinda ungiiguire nginya marori magithiururuka makianirira matura-ini matangatho ma radio television magatheti-ini ungirora thaici ni ta moko makunjite tu you know nita matarenda kwanirira nita matarenda andu aya moe kura. In fact the only place urathie kuona ni hindira mareka to updates to Facebook na Twitter kuno ko rege ungithie wone IEBC igitanira kire uhoro uyu wa kuoya kura. Koguo tondu akaundu kau hihi agakorwo hena numbers nini no tukimacokeria ngatho wanake tondu Niko Kadi slogan ino menayo ni teithiriirie na njira nene muno andu gukorwo makioya kura guku Kiambu riu tukinyitie kura 80,000 njeru cia andu aria makoretwo makioya kura kahinda-ini gaka na namba iyo no inenehe ni ngwira target ya Kiambu yagirwo ni gukorwo almost 300,000 andu aria magirwo ni gukorwo makioya kura na magitikira kuoya Kiambu ingikorwo imwe ya county iria cina aikia kura aingi muno marari na almost 1.3 million yatigitie kindu 20 ikinyie 1.3 million so magitikira kuoya kahinda-ini gaka karia gatigarite na no guguka mass voter registration mweri-ini wa October, November, December ni ndreciria namba icio ni cigukorwo cikiongerereka. Aya gitugeithio ni muthuri wa kuma kuria Munyange wakiri Munyange ni Uthaya constituency kuria Nyeri. Munyange koragwo ri Uthaya Munyange ni ku mwisho wa Uthaya tukorwo tuhakanite kuria mwena wa Aberdare. Aberdare Forest na ni kundu kwega muno niguo ndindangimwira haha ni kuthuthagirirwo hingo ciothe mwagea na kahitha mugacera mwena ucio ni kundu kwega muno Kenya mbegeithie kwanza ikaria mwena ucio kuria gwito mwena ucio na hari muthuri undoragira mugunda wakwa mwena ucio etagwo Maina. My friend muno ni athikagiriria baratha all the time na kanjira hingo ciothe ndoka guku ndimugeithie na andu aingi muno mathumite makanjira ndimugeithie ngeithie baratha na mari mitambo-ini kahinda-ini gaka na guku njikaraga ndiria ndi guku mwena Nairobi njikaraga haha mwena wa Gitengera Kajiado County ni handu tuthia na ndagika 20 kuma haha
kuri mundu anjuririe Wahome ureciria horo wa thaya giti thaya no ikaraga Nairobi ngimwira Mwai wa Kibaki ikaraga Muthaiga na MP ho thaya ona rimwe ni atwirire we ni mundu wa Nairobi na Kibaki aragia cararuku ndakora ndetigagira ati kana mukumuikiria kura ka mutikumuikiria we arugamiria agitwira nie ndi mundu wa Nairobi na higo ni aretia kura so we no guratwira nie ndi mundu wa thaya niko ndirakinya hakwa ndirakinya miaka gutulika ta muthuri ucio ni muthuri twendete muno athurumaga na no tukumuikiria kura no reke njugi atiriri ni andu thaya tukoragwo tuhana uguo turi andu meciragia we think beyond uria turerwo na koguo nie njitagwo wakiri Wahome guku nikuo ngirutagira wira guku Nairobi na ngiuka ni wagatonya ni toka na mutumia akwa na njira ngeithie baratha muno ao ni nje mukugeithika inyuothe wega muno thengi muno ni undu wa gutunyita ugeni guku na uria tugaga tukoragwo guku ni undu wa gukorwo tithwe andu aria magirirwo muno ati amenyi muno gukorwo guku ao ni here to represent the others. Asante sana kejuke hariwe mheshimiwa Ikonya utwabe utugeithie na gwiciria ngiuka hariwe nowe ugutwambira kiondo kia ndereti itu koguo njitikirie nyambe ndithie nigetha ngiuka hariwe riu ndakuregerera ti handu gukwira ati ithiro njire muthu ndauta go iguru Waziri wa Kamau ndakuhurira kuma Kameme kayo ka muingi njito mwenjerere na ndirakuhurira tondu ni wingirite haria Soko Faster ukegurira voucher ya 30 na igagukinyira na kandeithia muno na ngauga thengio ni ciana irahatite cukuru ka niki muturire uyu ri kuringana na kiria mundu arona arageria kugaya gikarema riu koguo wonete handu ukuhota kunyitirwo kidogo ri mundu ni iguaga akenete na akauga thengio koguo tutikahingia thoko eno cia thoko ndikahingwo thoko ni njega yes no rahinya *420 hash yes ukaingira haria Soko Faster okay tinda wega munene nawe tagu yes we mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya riria ugutua itua ria kugura mugunda he ciuria mundu eyuragia ta ndarikia kugura ri title deed ngaheo ri gia keri ndaruta deposit ona nini ri icio ingi nguheo ihinda rigana atia ndihage o kahora wagura mugunda gwa Top Care umuthi no tukuhe title deed na all completion documents muthenya oro ucio uthie wigarurire ithome ritwa riaku woka gwa Top Care waruta deposit ona enini nitugwitikagiria ubuke broti mbeca icio ingi urihage o kahora kuringana na muonere waku wa mbeca twina mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 445,000 only tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 Top Care Lads Mugatene Broadways eni riu Broadways makureheire Broadways Extra Long iria iri na slices nyingi na koguo ugakenera mugate uri na cama o ri umwe wendete. Imagine urayo extra slices na bei o iri imwe. Broadways Extra Long mugate no uri umwe na wina cama uga slices kuingiha aha na bei no iri imwe. Wow, Broadways Extra Long, back to the heart since 1958. We are nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Tips College arĩa mathomithagia kosi ngũrani cia diploma na certificate ta business courses, catering, tourism, ICT, secretarial, CASNEB courses, community health, perioperative theatre, orthopedic medicine, health support, social work, electrical, plumbing, refrigeration, building and construction, motor vehicle mechanics, journalism, cosmetology, fashion and interior design, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, French na Germany hatarĩ marĩhi. Twĩna hostels na nĩtwethagĩra arutwo aitũ attachment na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Super Highway. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Email nĩ info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Kayo ka muingi, Kameme. Kayo ka muingi, Kameme.
igana rimwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ Kameme noko gatigagia Kameme igana rimwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Haya keta show. Baratha iyo gire gũkũ. Baratha ĩgũjigaga baratha ĩkoragwo ĩnditũ nĩ ĩrĩa ĩkoragwo thutha wa hama. Ĩyo gũcia ĩndĩ tũrĩ ya Michael mũtekũmenya. Baratha thutha wa hama tũmĩikie rĩera-inĩ. Andũ mabanya ũguo kwana. Anyway, ndĩrenda twambĩrĩrie na ndeto mheshimiwa ndĩrenda wambe watugeithia ũcoke wĩingĩre ndeto ĩno tondũ tũronire Minister wa Interior Mheshimiwa Kipchumba Murkomen nĩ aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ya mbunge akorwo agĩtarĩria ndeto iria ciothe ikoretwo ikĩmakia Kenya nĩ maramaka nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo kwĩna njangiri inatharĩkĩra andũ kanitha-inĩ andũ magatharĩkĩrwo mathiko-inĩ njangiri igatharĩkĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa kũndũ guothe nginya hũri a biacara nĩ makoretwo magĩtara hathara nĩ ũndũ wa njangiri ici. Minister aroiga nĩ njũĩ kwĩna njangiri kwĩna gangs ici nĩ rĩu nĩ ikundi cia njangiri igana rĩmwe kwanja njangiri nĩ makĩria mangiri nĩ makiri na makiri na nĩ njũĩ arĩa makoretwo magĩcihe mbeca ona ndarora haha kamĩtĩ ĩno nĩ ndĩrona andũ nĩ gũtega woni waku na nĩkũigua woni wa baratha wĩgiĩ ndeto ĩyo no amba tũgeithie. Athengio twambĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mũthenya wa Wednesday nĩ Ngai no tũheaga mĩeke ĩno na gũkorwo twĩ muoyo no Ngai tũmũcokerie ngatho. Amũkara ngeithi kuma kũrĩa gwitũ wĩtwo Kiambu nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũrĩa kũheka gĩtĩo gwĩtwo ithe wa Mwai no kũgeithio nĩ mũthuri wĩtagwo Francis Mukieve. Francis Mukieve nĩ mũrata wakwa mũno no he athuri erĩ agĩkũheka gĩtĩo mũno mũno ũmwe gwĩtwo wa Kĩmani kana ithe wa Kĩmani no harĩa handũ he gwĩtwo Kangoya na mũthuri mũrata wake mũno wĩtagwo George tũmĩtaga rĩngĩ Kahũni kana tĩri maitho rĩtwa mothe make tĩri maitho mena wa Kĩmani marakĩnjĩrire maharĩrĩirie Ngoima no morage no mahurũkie Ngoima nĩ ũndũ wa baratha koguo nĩerwo baratha mũnjigĩbanga he Ngoima ĩtiarĩ kũhurũka nĩ ũndũ wa inyuĩ nĩ mendete baratha mũno koguo mũkĩamũkĩre ngeithi icio kuma kũrĩ o wa mũthia njĩra pole mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Muceke majority leader wa kũrĩa gwĩtwo Kiambu na nduzĩte father-in-law yake koguo aigue eyũmĩrĩirie. Kaũndũ karĩa nyonete kiumia kĩu ngwenda kũgweta nĩ atĩ nĩ ndĩroria kĩama kĩa mũtonya gĩgwĩtwo DCP nĩ kĩraronchire gavana wa Kiambu nĩ kĩraronchire gavana wa Kiambu nĩ gavana kana aspirant gavana ndũĩ ndaiga ũguo ndaiga nĩ maronchire gavana tondũ wa rĩrĩ mũtonya no aspirant matirĩ maronchwo ndũĩrũ kwĩra aspirant ĩngĩ mũno na matirĩ marakĩronchwo ũcio nĩ araronchirwo no ngĩonete wangĩ maronchetwo ndiũĩ nĩkĩ wona mũtonya tondũ ngũbia nĩciĩkĩranangĩtwo gwĩkĩrwo nĩ ũndũ ũmwe rĩu rĩarĩ igongona rĩarĩ inene rĩetanĩirwo ngwenda kuga atĩrĩrĩ na njuge mahinda maya ma siasa nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno and people should be very careful tũrandiri na kĩama gĩtagwo kĩa UDA na tũrandiri na chase master wĩtagwo Ruto na Ruto tondũ aramenya gũkũ gwake gũkũ especially Mount Kenya region andũ matikũhota kũingĩra na kĩama kĩa UDA Ruto nĩ ekũgeria andũ ciama-inĩ ingĩ na megũka matekũmenyeka na nĩ gwenda gũkũcwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua no nĩ andũ na wega wa Gachagua nĩetĩkagĩra mahĩtia make arĩa heka atĩ emenyere mũno andũ arĩa maroka gũkũ na kũrũgama na iteta cia DCP na ciama iria ingĩ na Jubilee na kĩ UDA nĩ ĩkũgereria andũ kũu. So kesi ya Kiambu ureci no gũcie ndĩreciria mũndũ no akorwo akĩte atĩrĩrĩ ũmenye ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũkorwo contentious mũno Kiambu na nĩ tũigua wa matangie gĩtũra atũraga agiagwo nĩ ũndũ wa mĩgũnda kwa gwĩka atĩa kwa gũthiĩra koguo ũmenye UDA no ethe candidate ne mũhumbe rangi wa DCP etue nĩ wa DCP athiĩ arũgame na DCP ahĩtũka agacokia rangi ũrĩa wake wa kawaida nĩtũranyitana no woni wakwa wa ũndĩ mũndũ kĩũmbe ũroiga Mwaũra ũyũ ũrarugũririo nĩ wa UDA no akorwo wa UDA kĩkĩra tũma wĩcire no akorwo ndagũra atĩrĩrĩ tondũ wanaruo na narumenya nĩ njũĩ maũndũ rĩkĩnda akorwo ona kũrĩa nginya kũrĩa gwĩtwo Karau mwĩmenyere mũno candidate arĩa megũkorwo ndagakorwo candidate kegwĩre UDA gũtirĩ ũndũ matanjĩka ndĩmũre mũndũ athiĩ anengerwo kĩbanjĩka gĩake erwo rĩu menya ũrĩa ũkũgera we bata nĩ tũgatũngana mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ koguo niĩ moro ũcio ndiramũ so yaku nĩ ĩtagwo hunch ĩrĩa Virena Phil ti ũndũ ground factual kuga ndĩraiga atĩrĩrĩ we need to be cautious tondũ UDA gũtirĩ ũndũ tegwĩka atĩa ĩtegwĩka
nĩ wanyita tondũ mũndũ ũcio ndũrĩ wamũigua handũ ũngĩ nĩ kawaida mũndũ agĩthiĩ nĩgetha agĩe na kĩama na kĩ amba ũkorwo ethete kura ground ũkamũigua ground ararĩ kũna mũndũ ũcio ndamũigua ona ha ground ona anyway ũcio tiguo nyuma naguo ambia kwamba mũtĩ na rũgongo ũcio tiguo ngĩkiuma naguo nĩtũke haha nĩtũrĩũka hau tondũ ndũngiuga atĩ tondũ ndarĩ etha kura Sunday no mũhaka nĩ wa UDA arambirie mũtĩ na rũgongo so andũ a UDA nĩ mambagia mũtĩ na rũgongo we need to be cautious nĩ ndinoiga ndaheana no ithe mũndũ ndakĩrĩ woni wake ũcio nĩ woni wakwa ti woni wa Baratha nĩ woni wa no wega tũgego challenge na woni wa ndakora ũguo tondũ wa rĩrĩ maya nĩ maitho ma bũrũri niĩ nyonagira kũraihu ndeto mũndũ ndĩ moreire kũraihu mũno no wega njuge atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ikonya atĩ mũndũ gwĩtwo Moro wa Koge ti ndanarugũrio candidate wa DCP wa Koge tugĩ nĩ twaingĩha mũno atĩ ndanarugũrio candidate wa DCP wa governor Kiambu County nĩ ũmwe tu wa aspirants arĩa aingĩ tũratanya magũkorwo makĩenda kũhũranĩra tigiti wa kĩama kĩa DCP na mũndũ gwĩtwo party leader nĩ aragwetire ũhoro ũcio deputy party leader na secretary general koguo no wega twĩre andũ aitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mena guoya ta ũcio Mheshimiwa Ikonya naguo atĩ no gũkorwo nĩ tigiti atĩ arerwo nĩwe ũkarũgamio hau asa nĩ maga subject to nomination kawe wa kĩama kĩrĩkũ Mheshimiwa Ikonya na no tũratanya ona yangĩ kĩama kĩrĩkũ ora identify na kĩama kĩrĩkũ niĩ mũtĩ kũnjũria ũhoro wa kĩama niĩ ndamũhe ũhoro woni wake ũhoro wa kĩama gĩakwa tondũ waiga kĩama kĩa DCP kĩa mũtonya rĩ ndĩ mũtonya ndĩmuonete kuo hasa so ndagĩciria we wĩ kĩama-inĩ kĩngĩ na angĩkorwo kĩama-inĩ kĩngĩ it's even better kĩama kĩngĩ kĩngĩhĩtia gĩke mistake tondũ maũndũ nĩ mahũthahũtha kĩama-inĩ kĩanyu tondũ niĩ ndĩ wa opposition ndĩ wa opposition wambe ũnyite hau no ndũrĩ na kĩama for now ndĩrakucwo nĩ andũ opposition mbeke atĩa marore andũ kũgerera kĩrĩa haya tume hau tũthiĩ ngwĩre atĩrĩrĩ tuoka ũhoro wa guns ĩni ngwĩra andũ ũmwe nĩ ndĩamakire mũno nĩ ũndũ wa Murkomen ũrĩa ndaiguire agweta ndeto icio casually bunge no he problem ĩmwe twĩnayo na nĩ tũgũtũra tũmiugaga haha problem ĩrĩa twĩnayo nĩ parliamentarians arĩa twathurire tũkĩmatwara bunge tondũ ũngĩrora kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩrathuthuragia ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Murkomen nĩ arakinyĩte bunge mbere yakinyĩte ndũngĩgarwanyita statement ĩyo nĩ arakinyĩte kamĩtĩ-inĩ ĩyo mbere ĩrĩa mwenyewe ĩkĩte atĩa bro JJ ugaga oikaga atĩ Ngai kinyaga mbere Murkomen arakinyĩte mbere yakinyĩte ũngĩrora Brexit ĩrĩa andũ acio mararagia nayo tiga ũguo korwo wonaga MPs ũrĩa mehĩtaga makĩũria ũhoro wa goons nĩ mahũrirwo makona nginya colleagues ao makĩhũrwo na kĩ makarakara mũno but if you look at the Brexit ĩrĩa yarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo magĩthikĩrĩria Murkomen no menye hau ho kũrakinyĩte kuo mbere o tũrĩa tũronete hingo ya maguta tũkũringa Opiyo Wandayi agĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya energy ciũria na nĩguo ũrũme warĩ kuo mũingĩ maguta kĩ agĩkinya kũu andũ a gũthikĩrĩria thikagĩrĩria ũguo ũhoro wa goons nĩ very unfortunate atĩ tũrerirwo kwĩna ngurubu ĩngĩ na ĩngĩ 114 identified by thirikari ĩyo ũhoro wacio gang icio kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa twĩta andũ twĩta raia tondũ andũ arĩa maciũĩ nĩ 114 nĩ thirikari ũguo nĩ yao tondũ ndũnjĩkiuga atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna andũ 10 na nduma kuo na ndũĩ nĩ yao rĩu koguo nĩ moĩ nĩ yao koguo andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmanyita nĩo okorwo matingĩhota kũmanyita na nĩ mamoĩ nĩ yao tũranyitana ũngĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũhetwo apparatus ciothe cia kũnyitana na mũtiramanyita meaning nĩ anyu tondũ ũngĩnyita mũndũ wanyu that is number one twĩyũrie atĩrĩrĩ ũhoro wa kũnyita goons ici rĩrĩa mũteti ona kaũndũ ta rĩu hingũra mũndũ ũgwĩtwo Ng'ondu Were aroragirwo haha following day twina arrest cameras ciarutĩtwo ciothe nĩ tũronire nginya documentaries irekwo cameras ikarutwo cia andũ mbica cia andũ arĩa othe mareka atĩ na ĩno ũhoro ũcio ũkarũmĩrĩrwo mũno ici ciagaga kũrũmĩrĩrwo nĩkĩ cia wĩtime ciarĩgire kũrũmĩrĩrwo nĩkĩ okorwo ti ciao so ũhoro wa goonism na nĩ tondũ nĩ kũrerwo nĩ politicians ene goons nĩ politicians arĩkwa acio ene goons actually kĩndũ kĩu kĩũria kĩrĩa ngwenda who is the owner is government ndũngĩnjĩra tuwe mwene na ndũranyita tondũ we nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩtũgitĩra ũngĩkorwo ndũranyita mũndũ ũrĩa ũratwĩkĩra ũru ingĩasumwo atĩa
Yes, ne mundu cio waku ni wanyita ungikorwo mwana waku gatonye ni ndira complain ni aroka gwakwa ageka uruwe na ngoka kwira we ungiaga kumwera makinya ungiaga kumuhura na iya maembe gwakwa ijiasi mwana we na blessings ya gwikate sure ndi muhetero to kono kuyagira maembe na no ringi no ko mwikite atia umutumite so I have every reason kwitikia atiriri. And why is it atiriri tutire turaigwa thirikari ihuritwo ni guns wende roigwa musemani wa Ruto muhure okay kana musemani no hinya gukihura musemani wa president tiguo ndaiga wa mundu wothe we wakiria tandu andu aria othe afriete na thirikari ni roigwa musemani wa Beti wa Muranga we muhure kana wa mubi musemani wake muhure ihuragwo yao actually ne agacagua peke yake na of late aria mahuranaga ni thirikari party ya cio tareke njuri kiuria kiu njuri wa kirikana woni wake no aringana na waku no itano kao Imperial College of Medical and Health Sciences ne maleta atu twaria maenda guthoma kothi cia urigitani mena woya ni munene wa mweri wa May 2026 ne college ya gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia certificate na diploma ne accredited ne TVET mena campuses kule thikana na ikuru magagwita hindi no mena intake na ya mweri wa gatano no wigiro thome thiini wa School of Health and Social Sciences, School of Perioperative Theatre Technology, School of Applied Sciences, School of Human Nutrition and Dietetics, School of Health Records na Information Management. Department ici nĩ nyingĩ na waigira gũkũ nĩ kũndũ ũgwĩkora facilities ciothe iria ũrabatara. Namba ya thimũ 0701470000. Wakiri kĩũria kĩhũthũ mwene guns ici no ndigice kio ni kiuria kihuthu muno kiuria kihuthu akiiga kiuria kimwe tari nie mwene guns nore kejugi atiriri na nikethio gatikiuria kihuthu kihuthu guo ri guns gatonye ri first of all guns yana korwo bũrũri for a long time andũ arĩa moĩ history ya bũrũri ni moĩ atĩ siasa cia Kenya kuri hingo na mwena ta mwena wa mathira kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ona ngimuria kuri hingo kithurano gitekikaga kuu tene 1980s kuguo ni undu horia gwakwa na haora ya njuragano na ni gikuyu that is Kikuland no reke njugi atiriri haria tukinyite riu guns iria twina cio ni atiriri fast forward nginya umuthi ni twiga the no sure ma traditional wana korobe kuo umuthi ici ni ciao nigo hau ni ndoka njugi atiriri guns ndathikira point iria ikonya a forward atiriri ati ingikona guns thirikari yage gucinyita ni cia thirikari that is no party imwe okay kuri party ingi yariri thirikari no yage kunyita guns ciakwa nie ndeja ya thirikari na ndina guns na thirikari decide gucihuthira na ndigucinyita for whatever purposes. For example, like guhia atiriri tariu gatonye ungiuka na guns guku Nairobi ri we utari thirikari ni we mwana opposition ukorwo nacio ciambiririe guthukangia indo kana cihure andu na cithukangie indo cia ruriri ri na thirikari ni renda message iyo ethie berere you see ikorwo atiriri iyo ni message iria thirikari renda andu ma understand ati kwina guns na ni ciguthukia indo cianyu no yage kumanyita. Are you getting the point? So then that is actually what we are calling ownership. Todo wira wa thirikari ni uriku wira wa thirikari ni kurehe ogitiri the moment makoro matina moera makinyari they have owned them. No you have not owned them. You are not the originator. Wetu umabiriirie what you have done ni kumetekeria no anyita ndiriga ndikandirakia ogatiriri wona ari wega gucirekereria mundu no aragane ni njagire ni kumunyita njage kumunyita tikuga ni ndoragana kiria ndeka ni atiriri ni oragana no ni I'm not taking my action ni njagire ni ko ni ngio ya ndiroya kogore na hau neho ni blame magira thirikari all the time ndoka gukumita njugaga atiriri o methuka ngiuka na guns uthaya ri kana handu haria hangi ri na ndari thiini wa thirikari ri na ci launch na ciike maundu maria bageka for my own interest ri thirikari yage gucinyita ri ni atuika part of gunzim iyo guns tiuma ciao no ni atuika part of that guns so uratwira guns ti necessary cia thirikari no korwo ni cia opposition of course reke ngure gatonya tere so opposition ikorwo tariu kurari gikuyu urenda gutwira
For example, turare Gikuyu opposition man ari Gikuyu just the other day. Kwa Mutonya. Yes. Urenda gutwira Gachagua niwe wehurire Gikuyu. No, ndienda kumention mundu specific. Urenda gukurania atiriri. Urenda kwaria general njugi atiriri bana Gatonya. Gikuyu gutire mundu ungi wathiaga wakiri. Reke tuge atiriri. Taru Gikuyu ri gutire kwa investigate gukamenywo no washinire so okay sawa tuge atiriri so ratwira possibility hena possibility either guns iria ciarĩ Gikuyu ciarĩ cia Gachagua na hena possibility atĩ ciarĩ cia thirikari so no twire hena possibility gĩciko ciarĩ cia thirikari na ciarĩ cia Gachagua ciarĩ cia mũndũ ũngĩ one of those players there na maũndũ macio Gatonya nĩmo twagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ especially rĩrĩa tũrĩ haha mĩtambo-inĩ na ta bũrũri gũkorwo tũkĩ-accept that truth tondu hau niho ma area hau niho ma eikarĩire na niho ma area tugeragia kurega tari we ikarĩte hau ri mundu angikorwo nera mundu ungi ndukanoke guku no korio we mũru ri yes acoke mundu ucio athia hurwo ri yes urenda gutwira ucio weranaga ndugoke guku utari mũru akorwo nduri mũru ndugoke ucio urenda gutwira ati wenda gutwira tuwe mwene gun still no guratwira because rimwe ni twethaga anja kuraya na ringi hanja i maitho-ini gun sira ngari ya borithi na sinatia ngazi reke ngwira ati Gatonya na nikio ndirakwira atiri kuri muthenya ndiranalyze ta issue ya guns ndirakwira atiri ikorwo na maundu ta 10 uguo nona uguo oroiga ati Gatonya unginjira ndigoke gwaku na ndoka gwaku ni nguhurwo we wanjira uguo I can do it na ndihore ni mwenyewe. Are you getting it? So ratwina aria mararutanira mikana ona tio wehore ngari ya borithi precisely yes kwanza ndukanageria gwiciria uhoro wa kuga ngari ya borithi ni yao troga atiriri ngari ya borithi ri I can own it personally I can eka atiriri but the next week you goka na ngari ya borithi if you can own it actually eke ngwira ati Gatonya na ni kaundu gatene muno listen good twi cukuru ri twi college ri haha na university na Nairobi ri ni kwa hande arutwo makoragwo na tear gas mihuko yao tear gas hari mwanake wari ho etagwo ndiri andu aria amarika makwa etagwo tutometa Karl Marx ndika nyana ndikago Karl Marx ikagia ni unfortunately akoragwo na tear gas niki kiratuma wicirie Karl Marx ndari nguni ya thirikari then precisely aguraga ku arutaga ku tear gas niko troga atiriri Karl Marx ri ndari ana wa mung'ethaniro then ndari wa thirikari he was not a police he was not a so ari nguni yao tondu kuria kindu kio turoria actually this is the point ari murutwo wakoragwo na tear gas uria ni gun tondu na murutwo no gun to maka korwo teti murutwo no akorwo he na gun murutwo so ari gun ya Karl Marx we na tear gas ti necessary gun ya tutigeugire atiriri akoragwo ari gun ya mundu specific ndigiroga majugi ati ari gun ya thirikari so the more at any point in time re agiendire kuhuthira tear gas mucemanio wa thirikari mucemanio wa opposition he could use it as inywe ni mwe Karl Marx ari tondu ni kwari na andu ni mwe ena tear gas ni mira nyititwo no so ureciria akonda anyitirwo ari nguni yao na ndigirikana gakani anyitirwo but the issue ya kana tear gas rate came up ore ndirageria kugarania atiri Gatonya twetombeto tweherere horo wa Karl Marx yes umuthio Ikonya ungienda ona kuhuthira let me go specific ungienda borithi magwikire something specific for your own interest na ndanakuhe muthenya ungiha ngakwira atiriri ndanathie mucemanio nie ndi wa home thuku mucemanio wa opposition miaka yari ho 90s na borithi cikerwo ndikuga ni twacirire no ndakionire cikirwo mucemanio ndukarike mutaikitie tear gas na mucemanio wa opposition na cigaikia teke tometo TV so roiga oratwira terero wakiri wa opposition marehura na ngari cia borithi na makehura na tear gas opposition no mehure koguo opposition no mehure for purposes ya ku pass message so ratwira opposition thirikari no mahure opposition ni raisi as it is mena ngari cia borithi that's what you're telling us tomwaka mukorwo nayo kushire no go mugicihuthira Gatonya and you can do it sawa tamutiga nini ndeka ici tigarite hanini tu gucia tuambe tutithi hanini tu yiri
na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ũngĩeterera nĩkĩ? Panadol Extra ĩrĩ na Optizorb technology ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩtweke na ruwa ya nginya mwĩrĩ-inĩ na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokerera mũtũrĩre waku na ruwa ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruwa maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Haya, ke twambe ngũcia tũgũthiĩ na mbere thutha mohoro ma thaa ithatũ. Ati? Gwena kũgeta kaũndũ kanini no mwako kagwete tũtana kĩrĩkia no amboti hanini tu tondũ rĩu wakiri twanina matha. Yes, we mũhũri wa biacara na ndenda kwarĩria mũndũ ũyũ ũhũraga biacara iria ciĩtagwo agribusiness. We wĩna ta agrovet na nĩ ũkoretwo na stress nĩ ũndũ wa kwaga stock. Ndũkamake rĩngĩ, he kambuni ĩno ĩtagwo Avenues. Aya mokaga makwe financing, makoyaga nginyagia ciringi mirioni 1.5 nĩgetha wongerere stock. Nĩ kaũndũ kangĩko gatarĩ kega, andũ maroka wendagia mbegũ, wendagia fertilizer, no rĩu nĩ ũkoretwo wĩna mathĩna, andũ moka kũria, ũramera gũtirĩ, customer ciahota gũkinya handũ ikũrĩre, ongerera stock yaku na rũni rũrũ kuma kwa Avenues no rĩhe na thikũ nginyagia 90. Mũthenya wa ũmũthĩ mweri 22 Avenues maratuĩkania kũrĩ mwena wa Naikuru, mathiĩ Bahati, mathiĩ Kabazi, mathiĩ Kahiga, mathiĩ Subukia, na angĩkorwo nĩ ũgũcemania nao ground, we yumĩria mũgithi-inĩ ũyũ wao, we nĩ ũgũgĩkorwo na mũnyaka wa kũheo ngombo na ũheo na discount ya gĩkĩro gĩa 50%. 50% nĩ kũrĩ andũ arĩa megũthiĩ macemanie nao gũkũ ground. No ti kuga atĩ mũndũ wĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndangĩgĩkorwo akĩamũkĩra ngombo. Bata nĩ ũkorwo wĩna biacara yegemainie na maũndũ ma agribusiness nĩgetha wamũkĩre ngombo ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ũrahihinya *789*89# kana ũkahũra namba ya thimũ ĩrĩa nĩ 0311 133 300 0311 133 300. Haya, he kaũndũ kwenda kũgweta kana ihe gwena kũgweta kaũndũ kana rĩu njuge atĩrĩrĩ. Tarĩ for example tũronire rĩrĩ, mũndũ ũmwe wanakorwo mũtongoria wa goons Nairobi ĩno akĩheo wĩra nĩ thirikari. So ũngiuga nĩ wa ũrĩu ũcio wakiri atu no kole kaũndũ ka mũico point yako ya mũico horo ũcio. Bũrũri ũrĩa ũhũgĩrĩire piũ thĩinĩ wa thĩ na gũ control horo wa goons ni Kenya. Nikio tũratwarĩte thigari Haiti twa contain goons. Ndwanyita na gũkũ tũti containete. No nĩ ithuĩ tũrathiĩte bũrũri ũrĩa mũhĩgĩrĩru biũ horo wa goons. Ũrĩa ũroyetwo nĩ thĩ ng'ima ũtwarwo Haiti wa control goons ni Kenya. Haya, keto tuthi. Ona nĩtũragiragio nĩ andũ a Haiti kuma nĩgetha tũmateithie gwĩka atĩa control goons. No citũ nĩ ciaremire. Actually kira makie minister oigire atiriri ni gangi icio oiga 114 na oiga na nĩ irongerereka. Abotige tũgũthi mohoro-inĩ. Na we mũhũri wa biacara nĩ wega wĩyũrie kĩũria gĩkĩ. Biacara yaku nĩ ũkĩmĩakĩte, nĩ wĩkĩrĩire kĩo, maũndũ maku mothe ma biacara marũgame, no nĩ ũgitagĩra biacara yaku. Kũmĩgitĩra nĩ gwĩciria kũngĩthiĩ atĩa kũngĩũka goons cingĩre biacara yaku cie maũndũ indo ciothe kana kũgĩe mwaki ona kana mĩiyũro ĩno ũiguaga nĩ yathiĩ na biacara. Haha nĩho hena kĩhonia kĩa Britam biacara nĩ cover ya insurance ĩthondeketwo ya gũkũgitĩra we na kũgitĩra biacara yaku, na no wĩgwatĩre cover ĩno na ciringi 3,993 oro mwaka. Ĩno nĩ cover ya kũrũgamĩrĩra stock yaku na cover ya kũrũgamĩrĩra indo iria ũrendia one karũgamĩrĩra aruti aku a wĩra nĩgetha wambie mũtaratara ũyũ. Andĩka kiugo biacara, message ũtũme kũrĩ 21778 kana ũhũre namba ya thimũ nĩ 0705 100 100 100. Tũgũtithio hanini. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest inawaka bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM tila luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. No wende gũthomithio ũterefane njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru ũtĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans,
bathi, lori na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kĩganjo, Mũgũga na Kamakis. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Haya, ketothi mohoro-inĩ baratha Botigei. Nĩtũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ na twarĩkia ndeto ĩno ya Goonism. Nĩtũgũthiĩ kaũndũ gaka kanarĩho ka ODM nĩ maroigaga nĩ mekũnyitana na kĩama kĩa UDA ona makoiga ũrĩa megũthiĩ mathondekete thirikari. No ndũndathikĩrĩria ndaigua mũkayo kũrĩa kwa ODM anga maũndũ nĩ maragũthira ihiga ndiũĩ kana nĩ metuire njorua maracoka maranyitũkio nĩ njorua. Nĩ tũgũka hau nĩgetha baratha ecire ndeto ĩyo. No ũririkana Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ maragwĩtĩra woya nĩ mũnene wa mweri wa gatano. Intake nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere no thome kothi cia diploma na certificate thĩinĩ wa department itiganĩte mena campus kũrĩa Thika na mwena wa Naikuru. Na nĩ ũingĩre gũkũ ũthome kothi ciothe na nĩ andũ meharĩrĩirie mũno mena kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Namba ya thimũ reke ngũnengererie nĩ 0701 470 000. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe na ũndũ wa bata. Wa kerĩ nĩ ndenda gũgũcokerera ndeto atĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩigua wĩna karuo na ruo nĩ rũkaga rũgagũtindĩka mũno kĩhonia kĩa maruo mothe marĩa ũngĩkorwo namo. Kĩhonia gĩkĩ nĩ ndawa ĩtagwo ya Panadol Extra. Panadol Extra ĩkoragwo na Optizop technology. Ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩgatweka na ihenya ĩkambĩrĩria kũruta wĩra thutha wa ndagĩka 10 ũguo ruo rwaku angĩkorwo kũrĩagwo nĩ igego kũrĩagwo nĩ mũtwe ũkaigua ruo nĩ rũcokire thĩ. Wathiĩ kũgũra ndawa ĩno ũkũmĩgũra ciringi 20 harĩ o pair. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no wĩhotanĩre o nginyagia nuthu mirioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku ona kana nyũmba kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tuna kiama kiega, kiama kia Uhuru Muigai Kenyatta Jubilee Party. Kulingana na mimi na support maandamano kwa sababu kwa njia moja ama nyingine serikali ni kama haijali mwananchi wa kawaida. Ngĩkũria kĩũria ũtamutongoria ndio tucokerie. Niĩ ũtigwĩciria horo wa mĩrũrũngano. No angĩkorwo tũrakũria kĩũria ndũratucokeria. Ũrauga tũrĩ arũharu, ũkauga tũtieciragia. Rĩu rĩ tũtigũkwarĩria language ile ũkũigua. Ciragia maũndũ megũkorwo me beri. Ona njiguaga makĩgweta atĩ tũrorete kũrĩa Singapore. Roba hedia. Kazi hakuna kabisa sababu watu they have fear from the previous ni maandamano. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria Thika kworota MC ũmwe nĩ kũmakungĩria wara wĩgiĩ ibanda metirie 50,000 na mũthikabu mũheria gũcakaya SHA ĩkirie gũthinĩkania thibitarĩ cia makanitha na mathirĩ. Kuma Kiambere gũthiĩ Kombo Mũnyĩrĩ nginya Gacoka nĩ gĩcigo-inĩ mbunge Kiambere South kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 106.7 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria mwena wa Thika nĩ meyumĩrĩtie makĩmenereria MC ũmwe mwena ũcio ũrĩa marauga wa makungĩirie wara kĩmetia ciringi 50,000 ũmwe wao nĩguo amahe ibanda iria rĩu magĩte mwĩhoko wa kuona ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Mwahu ũcio wa onjoria mwena wa Makongeni matetete gũkungĩrio wara igũrũ rĩgiĩ ibanda iria marĩ makorwo makĩheo nĩ MC ũmwe mwena wa Thika, magĩteta nĩ makoretwo marutĩte kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩguo makorwo makĩgwatĩra yoski icio. Kennedy Ndaiga na Juliet Wanjikũ nĩ amwe arĩa matongoretie onjoria cio. Aikaria gũkũ Kameno na arĩa marutaga biacara na tũkĩũngania mbeca icio na tũkĩmwetha na tũkĩmũnengera, na rĩrĩa twaikaikarire hanini tũkĩona gũtirĩ ũndũ kũrĩ kũrekĩka nĩ
twamuririe agitwira tweterere budget yake aheo mbeca thiini wa budget ya Kiambu akiuga tweterere aheo mbeca ni agutwakira kioski icio na ni matugieterera tweterera nigo twacokire kumuria kai tutari twakirwo kioski agitwira tweterere tukimwira andu ni marauga macokerio mbeca ciao akiuga we erinde gucokia mbeca mundu wothe uraigwa ni akwenda gucokia mbeca riu andu aria angi othe aria twai nao othe ni moigite makwenda gucokerio mbeca ciao gutire mundu kwenda stores gutire mundu kwenda gwetera kioski na nikio twiha tukirira tucokerio mbeca citu ndio undu ingihota gwika ungi tiga gwetha mbeca na riu mbeca tondu twatagirira store icio tuthie tukakirutire wira kwene twagire na tugikiuga muheshimiwa witu atucokerie mbeca citu uguo kiriro kiria turi nakio ni tondu mbeca ni cia gukomba ni gukomba tukombete tuhangite tugietha mbeca icio na ithuĩ rĩu to nĩ twamwĩhokire nĩ tuonire gavana tukiruta mbeca twaruta mbeca icio twarutire tũrĩ andũ 70 tũgũthiĩ igoti-inĩ tondũ twĩna evidence ciothe. Aingĩ aonjoria aya maugire ni magithĩtio thayo ni andu aria makoretwo monganĩtie mbeca ciao. Rafiki mmoja ule agent walikuwa wamechaguliwa. Kuko na kitu kako mheshimiwa anataka kurudishia watu shukrani, lakini kila mtu anatoa ngiri vipi. Wakati alinielezea mimi nikaingia kwa mfuko, nikaenda nikakopa pesa, nikakuja nikapeana. Sasa kupeana hiyo wakati wote mimi nimekaa hakuna kitu napata, sioni hakuna ripoti yoyote. Hata mimi nikapigia agent yangu nikamuuliza, akaniambia hiyo maneno tunaendelea nayo na mheshimiwa amesema atarudisha pesa. Ndiye ndio mwe kwaja ndio mwe wale amereirwo masali andu ndina andu iko ndeheta na andu acio matirekaga ngome murenda ngwe mutacokeirie andu acio mbeca magoka guthika kana kujitia mbeca. Kameme kau ka muingithika njitagwo Rose wa Mwangi. Riri mutongoria wa bururi Dr. William Ruto atanyitwo gucera kaunti-ini ya Murang'a kiumia giki muingi ni worotete tabarĩra ngũrani iria mugite irabatara gutangĩkĩrwo makiuga ciarugũririo igicoka igitiganirio mwena Gatanga barabara kuma Kĩrwara guthii Kĩgio kaumirira Njogo na barabara ya Ndiara Kĩria-inĩ nginya wa Ndohi iria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta nĩ ciatiganĩirio rĩu aikari makiuga mangĩenda kuona tabarĩra icio ikĩamba kũrĩka makiuga matiratanya President abeke kuruguria ingĩ njerũ hĩndĩ ya icera rĩake. President erĩgĩrĩirwo gwacera icigo mbunge cia mathio ya Kĩharũ na Kandara mũthĩ wa gatano narĩo Jumamothi acere Maragwa na Gatanga. Yambĩrĩirie haha Kĩrwara ĩkagera Gĩatutu ĩgathiĩ Kĩgio ĩkaimirĩra Njogo. Barabara ĩno nĩ yaraunchĩtwo gwĩkĩrwo rami nĩ former administration CS Macharia na njuge onokorwo nĩ njĩkĩre rami nĩ kĩndũ kilomita 15 kilomita 5. Anakuja kuzindua barabara ya kutoka Gatora kwenda Ngereti Factory kumalizia pale Karangi kwa forest. Hiyo barabara watu ambao wanajua hiyo barabara iko na rami. Yatigana na barabara ĩrĩa nĩ atuthondekere barabara ĩno tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo ĩgwatukĩte gũkĩrwo rami twacokire kuona ĩngĩ ĩkĩrwo rami haha Gatanga kũringa mũrĩmo ũrĩa tukĩrigwo ningĩ Kagwa gĩthiĩ atĩ na yakĩrĩ nyenje na ĩgĩkenjwo kinya barabara igĩrĩ na ĩgakĩara mwĩrĩ ĩkĩrĩa mĩgũnda ya andũ Ndiara Factory ĩrĩa tũrehaga kahũa yambatĩtio gwĩkagĩra Kĩria-inĩ kagera kũndũ gwĩtwo Kahunyo ĩkambatĩ ĩgathiĩ wa Ndohi na no ĩcokete ĩgathiĩ kanyitana na ĩrĩa yumĩte Gatũra ĩgathiĩ Thaka-inĩ koguo bara ĩno nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ mũno. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria ni akũrĩire thirikari maitho nĩ kĩrĩa arauga nĩ kuonekana kwenda kũhotomia mathibitarĩ marĩa maramatagwo nĩ makanitha. Muheria arauga mathibitarĩ maingĩ mamo makirie kũremwo kũheana motungata ũrĩa kwagĩrĩire thutha rũhonge rwa SHA kwaga kũmarĩha makĩria ma ciringi bilioni 5 thengia wa gũkorwo marigitĩte arwaru na kandi ya SHA. Acakaĩte arwaru nĩo mekũherithĩka thibitarĩ ici ciarekwo ithinĩkane kuma na mathire macio. It's not a favor the government is doing to the faith-based hospitals. It's not a favor. It's a right. And it's not a right to the faith-based. It's a right to the patient who's been treated. Because we won't treat them again unless that is covered. So it's been treated like, don't you see how well we are treating you? We are giving you your money. No, it's not our money. You're refunding the money of the patient. We are just the medium. We are just the ones who are the service providers of health. We are not the ones who are getting the money. Muheria ũrĩa warĩtie na nyũmba ĩmwe ya mohoro ningĩ ũrĩtie thirikari kũhukia njangiri iria irahũthĩrwo kĩũteti. Oho akĩũria ateti arĩa mena kĩrũgamo gĩa kĩbũrũri gwĩthema kũhũthĩra irumi kambĩini-inĩ ciao. You are supposed to have a bit more cushion. You are supposed to bring sanity, sanitize conversation. You're not supposed to not bring venom into conversation, into exchanges. Leaders
step back, reflect, and bring out wisdom. A leader who steps back, brings out venom, means he's not a leader. So it's how you see the leader saying, how they speak exposes what's within. And we pray that that can change. Andũ 11 arĩa maraikirio ngono mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia nyongerera mathogora-inĩ ma maguta mũthenya wa ira maratanywo gũkinywo igoti-inĩ ũmũthĩ. Mũnene wa borithi gũkũ Nairobi Sam Mohamud augĩte arũrũngani acio matinarũmĩrĩra watho na ũguo nĩ nginya mang'etherwo nĩ thitango. Arũrũngani acio 11 maraikirio ngono hakuhĩ na nyũmba ya Archives gũkũ Nairobi. Rĩrĩ mũrũrũngano ũcio mũthenya wa ira ũtanonekana kũnyita theng'a. Sheria hii inaruhusu ndio, lakini hiyo under Public Order Act iko nidhamu. Hiyo nidhamu haijafuatwa. So long as that nidhamu haijafuatwa, we'll deal with you. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 3 mukira mohoro mangĩ ikĩgera thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Shira. Oma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme Arahuka Roshine Thinacara Ginya Thaa 4. Arahuka Negwikira gia ya guthathaura magatheti Mekwekwe Uteti Wonjoria Kameme Kayoka Mũingĩ tuko chonjo Roshine Thinacara Ginya Thaa 4. Arahuka, don't miss out. Aya, ithuĩ aya na nĩ twacokereria thengio nĩ ũndũ wa mũna ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM tũrĩ o thĩinĩ wa baratha na tukiri o hau we urenda guthie na mbere kĩmbeca na nũĩ maũndũ mothe mũndũ ekaga gũtirĩ mũndũ wĩkaga kaũndũ nĩgetha acoke na thutha mũndũ akoragwo akĩenda gũthie na mbere ona biacara-inĩ urenda gwĩtwarithia na mbere no rĩu tũndũ tũtũ nĩ tũkaga tũkaritũha na ũgagĩbatara ũteithio hapa na pale. Rĩu we ndũkamake tondũ nĩ ũrarorwo na njĩra ya mwanya nĩ bengi ya Cooperative Bank nĩ mokĩte na njĩra cia mwanya cia gũkorwo boya especially we mũhũri wa biacara. Mena Cooperative Bank mobile loans ici nĩ ngombo ũngĩheo na no heo nginyagia ciringi mirioni 2 nĩgetha wandandũre biacara yaku ona no heo ngombo ici nĩgetha wĩke maũndũ marĩa mangĩ mũndũ nĩakorwo na mabataro maingĩ ta maũndũ ma biacara. Ici nĩ ngombo cia gũteithĩrĩria na gũtirĩ ũhoro wa kwaranaini gũtirĩ ũhoro wa kũihũria maratathi nĩ hau ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngombo ici thimũ-inĩ yaku. Rũrũ nĩ rwa mũndũ wothe ũkorwo wĩ mũndũ mwandĩke mũndũ wa biacara ona ũkorwo wĩ mũndũ wa kwĩandĩka na ũrahihinya *667# kana ũgatũmĩra Co-op app nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra ngombo. Nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria na cia gũkũhatũra gwĩciragia tũthiĩ rĩu he ondeto ya jagiri twambĩrĩrie na gĩkama mora ndĩkĩra mheshimiwa Mũtonyi to mwaka woni ũringane haha baratha-inĩ sure na nĩkĩo tũkaga tũthiũkaga gwĩtĩkanĩria tũkaga nĩgetha o mwoni wothe nĩ woni tofauti na nĩ woni mwega no tũgũgĩkĩũria we interrogate your views. Yes maũndũ maya ma guns so you interrogate my Ndui wagweta kaundu no makoko ni gwatetera sure. Uhoro wa mbere ni atiriri Gatonye. Mĩcemanio ĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũkanahenio nĩ mũndũ bũrũri-inĩ ũyũ whether nĩ opposition kana nĩ thirikari gũtirĩ andũ mateka kĩndũ gĩtagwo mobilization. Mobilization Gatonye rĩ ĩkagwo na mbeca na ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũcemanio Mount Kenya organic. Gũtirĩ mũcemanio organic Mount Kenya. Na Mũtonya tondũ nĩ mũteti no akwĩre atĩrĩrĩ no mũhaka akorwo kũrĩ ũndũ marerĩte mũingĩ na kũu makeyumĩria. Mũingĩ wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ũkoragwo na gathĩna wa kwĩyumĩria. Koguo nĩ activateagwo hanini. Mobilization nĩ reactivation. Akĩrĩonda mobilization nĩ tarĩda gwathie Ũgĩkũyũ rĩ matangatho marĩ Kameme-inĩ. Is that mobilization? Nĩguo ndaigatirĩrĩ no watangatha no kũrĩ ũndũ ũrekwo ground tondũ ground ĩkagwo atĩrĩrĩ Gatonye nĩ twatangatha no tũtiĩ nĩ magoka no mũtongoria ũrĩa ũroka rĩ tũrĩ arĩa tũramũhost no mũhaka tũmuonie twĩ na mũingĩ no wanyita
koguo ndamobilize kuria gwitu Gatangari nake opponent wakwa amobilize ri twahota gukorana koguo no gukorwo kwina haro yonekene tari nguni ekuo no ni ithuĩ tũkiriĩtire ũndũ ũcio wa kerĩ tabotige teke tuke haha guns urenda kuga ti guns ikoretwo ciekuo ni haro cia ikundi tofauti cia gĩsiasa ngwenda kuga ndajĩrĩria na wakati rĩrĩ mĩcemanio ya gĩsiasa ũyũ nĩ minister Murkomen wa interior aroigire guns cie in thousands. Yes. So nikikira tuma ndaiga uguo ndajiriria no uguo ni tondu wa riri wa micemani ire koretwo kuo tuthie riu kwa guns na maita maingiri gatonye ni twaragie matondu ni ngoretwo nyumba ya mohoro kwa ihinda iraihu no muthi njikaragira umetheo itagwo ya mohoro no horo uria ukoretwo thiini wa bururi uyu wa gĩsiasa ri Mucemi ni akora mukungi koguo no wicirie ni ubangeire wa home no nake wa home ni abangite koguo gĩsiasa maundu mau ni mathia na mbere but that is very different na nguni iria cirarĩrĩrio haha koguo andu matikaingĩrie mĩcemanio ya gĩsiasa na nguni iria turarĩrĩria kana tharĩkĩro literally toka twagũtharĩkĩra kanitha that is gunism now no ino ĩngĩ ya twakorana ũũ no yangi icio nĩ ithia na mbere na nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũcontainwo nĩ borithi now thirikari rĩ niyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkuithio mũrigo wa guns angĩkorwo ciaruta wĩra whether nĩ cia opposition kana nĩ cia thirikari na thirikari ndĩnatacokia ikinya o rĩothe koguo niyo yagĩrĩirwo nĩ kuoya mũrigo wa rĩrĩ haha hena mĩitũ tondu ngu no ndĩciĩtire mĩitũ haha nĩho hena mĩitũ ĩno tũkũndiri nayo atĩa that is the work of the government no mũthĩ ũyũ rĩ ungirora mundu uretwo senator uri uratharikirwo kuria Githumo ri andu ari othe mararirie a mwena wa western na kundu gugwitwo Nyanza ri maraugire no ni muthirikari ni uhoro wa ma na ti muthirikari oguo ti munene wa borithi ni PS no anyita koguo turario na ni PS wo gitiri uria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akinyita guns tutikie na wĩra wa nĩguo ndaigatĩrĩ no nĩguo maraugire koguo ndahũthĩra kiugo nĩguo maraugire kuonania atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrekuruhania na guns angĩkorwo ũcio nĩ ũhoro wa ma koguo ndũngĩmeherania na guns ici wa kerĩ wathiĩ harĩa wĩ Murkomen na uikarĩte haha na mũndũ ũgwĩtwo IG Inspector General wa borithi ciothe cia bũrũri na wauga atĩrĩrĩ they are in thousands na no meguthie na mbere na kuongerereka angikorwo ni mawi minister wogitĩri wagĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria angikorwo ndũngĩhota gũcontain guns tondu wene watangathĩra Kenya mwĩharĩriei nĩ cirongerereka wĩkũ na chairman wa committee one amerire atĩrĩrĩ mano twende ũingire ta iratũ-inĩ cia mĩcũki tondu mĩcũki aiga nĩ ũkũnengera kĩng'ori etagwo kĩng'ori hĩndĩ nĩ ũkũmũnengera either okorwo kũnengera kĩng'ori mũcinga kĩng'ori nĩ ũgũtũngana na mũcinga wa kĩng'ori you get na no wone kinya ũrĩa containire kĩndũ gĩagiĩte Mount Kenya wega na akĩhota gũcontain angĩkorwo we ndũngĩhota na ũguo kũrerwo atĩ PS waku no ũratongoria mwena ũrĩa ũngĩ the entire ministry yagĩrĩirwo nĩ kweherio atongoria ĩhagĩkwo angĩ mekũhota kũrani bũrũri security wise tondu nĩ maremetwo nĩ guns acceptire maũndũ macio mothe mbere ya kamera na mbere ya committee ciragia atirire muthenya wa ira kwina amemba mekumuria ciuria ndito no ni twakĩigua ni arambite gukinya tutanamuona na no tuone tari guo tondu wa riri ungirora miuririe ya ciuria hatirari na the hard hitting question kuma kuri abunge aitu so kiuria kire kirito muno muthenya wa muthiri umuthi tukiaria guns tungiuga ni ciao guns ri agikorwo thirikari ndikuhota gucontain kana nĩ iremetwo kana ikarega nĩ kuonania ĩna guoko kwayo thĩinĩ wa maũndũ marathiĩ na mbere ma guns thĩinĩ wa bũrũri nĩguo ndĩraigatĩrĩrĩ nĩ gũgũcokeria mwaro ndĩraigatĩrĩrĩ gatonye wakiria raiga ndũracokia kĩũria niĩ nĩndacokia kĩũria kũringana na kĩũria specific nĩ kuga atĩrĩrĩ tũraigatĩrĩrĩ haha hena ngui ndĩani nĩ yaũ tũraigatĩrĩrĩ hena opposition na hena thirikari na hari nginya andu angiona matari thina wa opposition iria twinayo kahinda-ini gaka uguo arrangement yo turauga atiri gatonye
andå mangĩũka makoingĩrĩre gwaku nĩ tuge nĩ ũrarũgama gĩtĩ gĩkũyũ kana handũ harĩa hangĩ andũ mangĩũka maumĩ na kũrĩa mũcemanio-inĩ waku moke makũhũre we gathonya na mũndũ wĩ gathũ mũno wa opposition thĩinĩ wa mwena waku andũ acio makũhũra rĩ nĩ aũ nĩ a thirikari that can be a possibility no makorwo marĩa mũtonya ũrĩa mũrarũgamania nake sure na gĩkamania akĩambĩrĩria oiga atĩrĩrĩ nĩ gũkũrĩ haro cia gĩũteti icio nĩ tũkoretwo tũgĩciona actually now tũtinathiĩ ndeto ya haro cia gĩũteti tũrĩ ndeto ĩno minister wa interior arekĩrire mũkonde arĩga kwĩna goons na aroiga nĩ in thousands na kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ rĩrĩ aya rĩ mwene ono tondũ kamathere moguo nĩkĩ wega wa baratha nĩ atĩrĩrĩ tũtiũcokagia kĩũria kĩrĩa obvious nĩ tũyũragia kĩũria kĩrĩa gĩtarĩ obvious na nĩkĩo tũroria kĩũria gĩkĩ gĩkĩritũ who is the owner no mwene ngui ĩno ĩrarĩana tarekereria gũcokia toma tũhote gũcokia ine yes gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩna ũngĩkorwo atĩ na anja kana monopoly ya gũcokia kĩũria kĩu so ithuothe mũndũ aracokia kũringana na woni wake na niĩ ndamĩroraga tonya ndĩramĩrora na njĩra ya atĩrĩrĩ na nĩ kwĩyũria ndĩreyũria ciũria trend ĩrĩa ĩkoretwo ho ya andũ arĩa makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ goons rĩ ĩhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa Osotsi ahũrwo rĩ Senator Osotsi senator wa kũrĩa Vihiga rĩ ahũrwo ahana atĩa ũyũ nĩwe ũrarĩ deputy party leader wa kĩama kĩa ODM mũndũ gwĩtwo Osotsi nĩ ũmwe wa andũ arĩa me leader Mwananchi mwahũrĩa wĩna mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna Babu Owino na James Orengo koguo kahinda-inĩ gaka rĩ mũndũ gwĩtwo Osotsi aronekana mũng'ethanĩro kana mwena wa mũng'ethanĩro wa thirikari ĩrĩa ĩho nĩwonire ũrĩa Osotsi ekirwo mũkawa-inĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo wauma kũu rĩ ũgacoka ũgathiĩ kũndũ ta Gĩkũyũ kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ rĩ hĩndĩ ĩno mũndũ Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua oka rĩ amba atishwo erwo angĩkorwo wĩ mũruu rĩ ũke kũndũ kũrĩkũ ũke thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ ũkamenya nĩ kũrĩ arũme gũkũ mũthenya ũcio rũcinĩ rũu aroka kũroka rĩ 5:30 rũcinĩ rĩ kwanjia gwakio mataĩri bara andũ manjia gũborwo ngari-inĩ andũ manjia kũhũrwo na mahiga na maũndũ mangĩ ta macio nginya mũcemanio-inĩ o ũcio no kwarĩ na maũndũ ta macio in fact ũndũ ũngĩ gatonye ndarealize kwĩna andũ makĩria ma 30 manyitirwo mũthenya ũcio magĩtwarwo borithi makĩrekio in fact maguĩrwo na ngari ya borithi magĩthiĩ gũteo na harĩa golf club-inĩ ya no kweherio meheririo no nĩ ta kweherio manyitwo nĩ thigari iria njega tondũ thigari nyingĩ cia Gĩkũyũ by the way na no iguire nginya ona mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ ageririe kũmehereria blame tondũ marutire wĩra wao no hĩndĩ ĩrĩa manyitire andũ acio rĩ merirwo mamarekie na magĩkĩrwo ngari-inĩ ya borithi magĩthiĩ kũrekerio na harĩa nja in fact mũndũ ũrĩa warĩ na ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa DCI wa Gĩkũyũ nĩ gũtransfer aratransferirwo wĩra aracokio headquarter tondũ wa kũrega gũcooperate no ũrĩa mendagwo magĩke hihi na mũcemanio ũcio so goons mendagwo mahũthĩke gũthararia mũcemanio so harĩ na I want to push that further tanagera wakiri ndauga atĩrĩrĩ ndaigua auga atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ akirete nĩ borithi koguo ũhoro wa goons acio Gĩkũyũ tondũ arĩa angĩ rĩu mahũthĩkire nĩ anja wa Gĩkũyũ koguo harĩ na goons citarĩ cia thirikari. Is that the position? Borithi araiga borithi ndũrĩ gũkũ mũthĩ nĩ ehereria borithi mũrigo borithi cia Gĩkũyũ mũrigo tondũ ona arĩa mamahũrire rĩ ti borithi a Gĩkũyũ police station nĩ borithi a kuma honge ingĩ cia thirikari na nĩkĩo mũnene wa DCI wa Gĩkũyũ transfer aheirwo transfer reke nguhe example harĩ na thirikari maita reke nguhe example ingĩ borithi karia wakiri no borithi yao harĩ na borithi maita merĩ reke ndike point yakwa wakiri waririe ndeka 20 na mũtino kana anja wakiri ageria gũtwĩra borithi ti thirikari nĩkĩũria gũtwĩra ĩyo nĩ example ĩmwe so no ũramũtransferire DCI mũnene wa DCI Gĩkũyũ atransferirwo no yacio mehererio tanake wakiri no tũroria atĩrĩrĩ Gachagua no aratransferire mũnene wa borithi no tũroga atĩrĩrĩ harĩ amwe mehererio blame nĩ Rigathĩ wa Gachagua borithi cia Gĩkũyũ na harĩ borithi angĩ ma blame so those are two na acio amwe mehererio blame rĩ ũmwe aingatithio
Yes. No, ndio kwa nini gogo na transfer yo. So renda gutwara mo transfer ire. Let's do it to those Ndeke kurie kiria ki directly. Mongetha ni uri hinya wa transfer borithi. No, let's ndeke tuthi atiriri. Hari borithi ciehererio blame ni rigatho wa Gachagua. Icio ni borithi ciehererio. Meaning borithi innocent. Na hari mundu uria wa transfer munene wa borithi icio. Those are you saying then there is a split wa thirikari kuringana na Gunism? I don't know. Dio turero ate munene wa borithi umwe ni aratwikire transfer. Argument cia wakiri ni cia igoti ni cia. Aya reke go example. Aya rekende twero ndio tuthinde twa ODM. Reke go example ige. Okay. Mheshimiwa majority leader na ndaigwa kiheo pole ni Mheshimiwa Ikonya haha ri wa bunge yake ya Kiambu County ri etagwo Mheshimiwa Mucheke. Mheshimiwa Mucheke ni mathie mucemanio na governor wa Matangi ni marikia kuheana basari ni marikia kuheana motungata maria maheanagwo ni county thini wa itura ritagwo Mayaihi. Makiuma gate-ini ri mwanake omwe ni oya ihiga ari nyuguta rigira ngari ria tura gicicio rigira ngari-ini ria gutha majority leader mutwe. In fact ni ngwiraga majority leader nginya hau na hau ni go faintire athire kuigwirira thibitari-ini wa Life Care Gikuyu town. Majority leader ni gaga ni onire mwanake ucio ni athini andikithia statement. Wacoka statement iyo yoka yafuatirirwo ni ma MCA maria mangi mothe mari kou makiria ma 40 mathie na maruta nginya press statement thini wa police station ya Kikuyu. Magweta specifically no na mauga mundu uyu niwe tareke ngwire undu wekikire Gatonye mwanake ucio wagwetagwo hindi iyo ri magika press conference MCA za Kiambu ri okire nginya hau borithi thiini ndirari uhoro wa bara na ndirari uhoro wa guka guku gwa Kameme borithi thiini ya Gikuyu na akimera ona mwatinda gutiri kundu ngutwa borithi thiini makiruta press conference na nima nginya umuthi uyu ndari anyitwo ni mundu na ndari urio kiuria ni mundu o wothe na no arathi na mbere na gwika maundu macio kuri micemani iria ingi mingi iria ko ya siasa itahutanitie na thirikari hindira kwari kuria mwena wa mbere no thindi ya by elections ri guns iria cia huthagirwo guthi guthararia micemanio ri cianyitwo twiragwo borithi akou mahuragirwo thimu ni CS me thirikari-ini nio mathia makaiga turekereria mundu ucio borithi marutaga wira wa kumathara nigetha ueherio ugwati-ini tondu riu guku ni wamenyekana utwaro riu kuria kungi utoikaine uthi na mbere na kuruta wira ucio. Iyo ni example ingi. Mundu gwitwo Gaucho na ni agwetwo ni mundu gwitwo Ikonya haha ri tiga ona kugweta maritwa make tondu yes guku Nairobi ndamugweta tondu ni mundu uikaine na we mwenyewe niwe warutite press conference akaiga atiriri inywe murageria kwaria horo wa Sakaja na Nairobi ri mugerie mukinye Nairobi riku na ni maria mathire kugeria gweka demonstrations monirio gagabute Nairobi umuthi uyu aragazetirwo ta board member wa thibitari ya Mama Lucy Hospital. Wina example icio ciothe Gatonye ri wina kiroraga trend icio ciothe ri kweli fiu wina meciria ni ukuremwo ni gwiciriria andu aya mangikorwo maria mwahuriku wa siasa cia bururi uyu so hena uhotekeku munene muno ati andu aya othe na guns iria ciothe cirahuthirwo gwika wiki nai na gukorwo ati nginya stirathie na stiranyitwo nginya aria maragwetwo nginya aria maranyitwo kamera-ini na makoneka television-ini makoneka nenda-ini na aria mauthiu mo maratinda magithiururukio nginya magatheti-ini gutirio no mwe urathie guthitangwo na thitango cia maundu maya ma wiki nai koguo mundu uria tu ungihota gukorwo ena hinya wa gukorwo akimagitira nigetha matigakorwo magitwarwo mbere ya igoti na matigatwarwo mbere ya watho no thirikari na nikio turaiga blame nene tungiuga ni thirikari na nikio ona Murkomen CS wa interior arakorwo no rito wa gutariria ni ati kana ni makinya mariku aratacukia kuhota ku deal na nginya hindi iria inyitukitie andu ta a kiwango kana a level ya senators aria me thiini wa bunge ona a bunge aria magukorwo makinyitwo ni uhoro uyu gutire undu ugukorwo gikika tondu andu aya ni agitire na mundu uria tu ungihota kumaheo gitiri ucio no thirikari angeke tukinyire to hau icio cia guns no wone haria turi bururi-ini angikorwo senator ni arakorwo muthenya na ti hando nduma-ini tiga cocoro mukawa-ini tha thita muthenya senator
akahurwo tugacoka tukerwo ara mamurire marorire marathire mabũrũri mogeni marathire Uganda. Anyway, takatwe tutithie tugiuka ndeto ya ODM magio kwambĩrĩria nayo wakiri tondu ODM na UDA nĩ maronekaga kamega cira-inĩ ga kũgĩa na ngwatanĩro, moneka kamego ikorwo na maraiga me hamwe mũno na makoiga marenda power. Rĩu ndĩraiguire nĩ macenjia na maraiga marenda kũheo gĩtĩo, maũndũ nĩ mathũkana na maraiga mamba gũtiga mĩario yothe ya gũthondeka power. Macũngĩrĩro kũrĩithia atĩa kaĩ nĩ kũnyitũkio metuĩte nĩo maranyitũkio kana ona mũbango warĩ o ũyũ kana hihi nĩ kĩũndũ kĩrathondekwo nĩgetha president ambia maikie nja one kana he andũ angĩ mekwenda kũingĩra. Nĩ wambaga gũtia ũyũ nĩgetha wone kana he mũndũ ũngĩ ũkĩingĩra tokorwo nĩ Sifuna marerwo rĩu no mũke ndiũĩ ngũigua nĩ wambaratha ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Ũguo ithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagũire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Ithe ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420#. O rĩngĩ hihinya *420#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kombin nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O rĩo ũrabid maita maingĩ, no guorehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Rĩu marĩ, mbura nĩ yambĩrĩirie. Customers marokire haha kuma rũcinĩ na marenda fertilizer, irio cia mahiũ na gũtirĩ na mbeca cia kuongerera stock. Kũngĩaga gũcenjia ũndũ, customers othe no kũũra mamekũũra. Tamaka rĩu no ũhote kuongerera stock yaku o nginya ciringi 1.5 hatarĩ kũruta mbeca o ciothe upfront. Ũraheo stock ũkarĩha na kuma thikũ 30, thikũ 60 o nginya thikũ 90. Kwambĩrĩria tarĩki 13 April o nginya tarĩki 14 May, team ya Avenues ĩgakorwo on ground hakuhĩ nawe, kũrĩa ũkaheo financing discount ona motungata ma Avenues narua na metoke. Avenues, msimu ni sasa. Stock mapema, uza zaidi. Mukatene Broadways. Eni, rĩu Broadways makũreheire Broadways extra long iria ĩrĩ na slices nyingĩ na koguo ũgakenera mugate ũrĩ na cama o ũrĩa ũmwe wendete. Imagine ũraheo extra slices na bei o ĩrĩa ĩmwe. Broadways extra long, mugate no ũrĩa ũmwe na wĩna cama, uga slices kũingĩha. Aha, na bei no ĩrĩa ĩmwe. Wow, Broadways extra long, back to the heart since 1958. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 34 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Tips College arĩa mathomithagia kosi ngũrani cia diploma na certificate ta business courses, catering, tourism, ICT, secretarial, CASNEB courses, community health, perioperative theatre, orthopedic medicine, health support, social work, electrical, plumbing, refrigeration, building and construction, motor vehicle mechanics, journalism, cosmetology, fashion and interior design, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, French na Germany hatarĩ marĩhi. Twĩna hostels na nĩtwethagĩra arutwo aitũ attachment na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Super Highway. Thimone 0715 067272 kana 0793 684897. Email ne info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Kameme kumukiro niandeko Migoro no yo memerekia Kameme negetaka kiawe gai Kameme ye kameme Kameme mikayo kambuinge. Aya na nĩtwacokereria. Thank you nĩ ũrokorwo hamwe na ithuĩ. Message nĩ nyingĩ mũno tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra na tũgaciamũkĩra na ngatho na ngehoka no ũrathiĩ na mbere na kũrevision na KCB na ũririkane he account ĩno ya mwanya ĩtagwo Gold Savings Account. Account ĩno nĩ ya gũgũteithĩrĩria ukorwo ũkĩhingia matanya maku na nĩkĩretwo Gold Savings Account. No ngĩkorwo ũhingũrĩte account ĩno kwambĩrĩria rĩu nginyagia mweri 26 mweri ũyũ wa kana watokorwo wĩ mũhotani. He nyũmba ya 1 bedroom ĩrĩa ĩhotanĩrwo kũrĩa Tatu City. Hena mũndũ ũgwĩkĩrĩrwo ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Ũririkane nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra indo icio ciothe, hingũra account ĩno ya Gold Savings no save kuma ciringi 50,000 thĩinĩ wa account ĩno mbere ya mweri 26. ODM na gũkaya marakaya
Oyo niguo wari mubango kana mubango ureciria niki ni gwitua metuire Njohiga maranyitwo ni Njohiga nene kumakina kajuga te bana gatanya neta na kukinya jambe jugi atiriri baratha ni ne tuguthie tutuikite hard no na andu aria makoragwo riu ndeto ni irathie kirituhaga oria turathie tukuhiriirie githurano koguo tugukorwo tukeria maundu no actually marito ngoro-ini muno actually no nyende kuona wahomo wa Facebook baratha-ini tondu wahomo wa Facebook na baratha makoro maria tofauti. I do not understand why no kwambiria kumuona ugo tondu we have to face a lot of truth. Very good. Tuthiite na mbere tondu maundu siasa ungimirora uguo no ne ya white waroko na white. Okay. Ungithamba maitho wega muno ni cenjagia karoko na kuma rangi ungitio. Okay. Lakini tucoke ha ODM jugi atiriri kuma gikuo kia baba hau niho riu ODM ya mbiriria gukorwo ikimenya reality ya gukorwo siasa-ini cia opposition hatari na mundu uria marorete as one figurehead. Na ndugirora wega riu ona ndio turaria horo wa ODM iri gutondu riu ni igire njega nitwaria Oburu na ni ithatu ino ya Oburu haria yakinyire ni haria yeciragia atiriri no proceed kuma haria baba akinyetie na relationship yao na Mheshimiwa William Ruto na thirikari yake. Okay. Tondu ino ingi ya Sifuna nire ya ririri ya thuire kuma hingo ciothe ya thurite reganite no horo wa handshake kira broad based. No de hotaga kumukania wega muno tondu baba ariho. Baba arikia kwehera ri Raila Odinga ri riu niho magaya kanirie wega muno riu area hari Oburu ni area etikitia atiriri giti giki for now between now na githurano no twambe tugethe tumerie na karia tuguko tugethete na after githurano githurano gigikinya ri no tubange uria tukubanga na Ruto tucoke thirikari-ini koguo for them ni gukorwo in all ways makikari kuma haria baba akinyitie uhoro wa gukorwo me thirikari-ini no between now na githurano na after githurano koguo ngwire rarehanirwo nio gatagati ka gikundi giki kia Oburu Odinga na thirikari ya Ruto ni riri tugukorwo tutirenda kuhana uria muhanaga na Raila ati Raila thirikari-ini yaku but ndari thirikari pase itondo ucio akiri Raila ni akoragwo thirikari-ini ndari thiini no ni araria araerta mundu thiini no we jakiasi oni maramenya atiriri either they are inside haria gatagati-ini mena itikuo kana meja pio kogo ni hau ni ho githina kiria kirokiria tondu ni igwite kwanza marauga atiriri akao giti kia president giguthie kuri UDA kia ODM ni kituheo inatha mundu roga arenda mugane thirikari at the very top hani iguru fiu ni mundu o serious fiu na magacoka makara makona atiriri ODM riu ni Ruto athigitwo nayo. Okay. He is the only other than now kura cia Rift Valley the only other kura cia bank na cio pass. Agete Kenya ndure kiuria giki wakiri oguo waiga neguo president ena fata muno tondu kura ciake cigicione kia Mount Kenya ni hanite kaihwete no tiko hana tigute ni ihwete ena fata muno na ODM no riu ningi ni ambiriria kurakaria ODM ire na fata nayo. What's the strategy? You see no amarakaria riri for two reasons. Either akimarakaria kumeherera pio, which I don't think the go renda gwika ameherera pio niki ohenderia ogeheria ODM ni hari alternative niki ameheria ogeheria ODM hi ni hari undu agikorwo agiciria atiriri aria marakaitio ni ODM gukorwo thiini wa thirikari yake no macoke Ongera Ruto ni athirukite Mount Kenya muno na ne arathi ona negocia ni arathi gwake kamaro ucio kana umuthi no akorwo agiciria atiriri hihi no jahanirire naya thiini wa ODM aria ndathete mwena wa Mount Kenya macoke. That can be one. Kana akorwo agiciria atiriri ikundi ici igire cia ODM ri no jeherie kimwe njokie kiria kingi ni kuri kimwe kihana ta kiri na andu na kiria kingi kihana kiri na andu so akorwo ni kuona nona oire ODM ire tagire yes oire oire narua na oire iria hana terenda kurutithania wira nake no agerie muno guteo agerie gwetha ino engi ina muingi for purposes ya coin muingi ucio na siasa cikoragwo cire always macungiriro na mari koromeki macungiriro ni ndarora wega ri ndirona ODM ino enayo ya Oburu Odinga iyo no yareruta na wira nayo eventually tondu ino engi hari ekinyite ri it's at a point where
Ngegeria gucoka mwena wa Ruto ri it becomes irrelevant. Okay. Ona kindu kiria ngegeria riu muno gukorwo geciria ino ya Sifuna ri ni ko join up na kiria kiretwo United Alternative Government. Okay. Alaisa ngegeria gukorwo agicoka mwena ucio kugeria ko win Sifuna na andu ake thini wa thirikari Ruto ri. He will not go anywhere. Okay. Reke njuge atiri Gatonyi. Yes. Nguo ciugo iria njugo gitumira ukikate magathitire ke gutathie ndeto ino wega. Na rĩrĩa na otokete kana ũtarĩrie tu. Haya, reke ngwire ndugo. Gũkuo kwa Raila andũ arĩa onire mathiko arĩa onire mathiko tondũ andũ nĩ marĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na kĩeha gĩa biũ nĩ gũkwĩrwo nĩ mũnene wao wa kĩũteti. Okay. Tondũ matioi gũtirĩ mũndũ ahotete ku understand Raila na njĩra ciake. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩ mathiko mau monanagia na magekĩra nguo njirũ na nĩo matongoretie harĩa mbere monanagia kĩeha no thĩinĩ wa ngoro ciao ciarĩ kũrũhia njĩra-inĩ ya ũteti. Marĩ gũkũngũiya tondũ mũndũ ũrĩa ũtangĩhota ku understand wĩtagwo Raila nĩ ehera na tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahota ku understand nĩkĩo othe mamũgucagia mwena wao o toguo Ruto rĩu akoretwo amũgucia rĩu eherete biũ kĩarĩ advantage kũrĩ andũ angĩ na nĩkĩo ona mateng'erire ona mwĩrĩ ũkiuga nĩ ũgĩrwo na kĩ kũrĩ andũ angĩ mabangaga na reke ngwĩre ũndũ ũhoro wa Oburu gũtuo mũtongoria wa kũmũnyitĩrĩri hingo ĩyo nĩ ũhoro oimanĩte na thirikari nĩ mũbango reke ngwĩre ũrĩa Ruto operataga nĩgetha rĩu understand kĩrĩa gĩtũmĩte ndeto icio ikinya haha ũngĩririkana hingo ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto ambirie kwĩyarĩra kĩrĩma he kaũndũ kamwe karĩ ga bata mũno kũrĩ we hikire gĩatũmirwo wone agĩthiĩ haha Jubilee House kũrũgamĩrĩra na kũrika hingo nomination yatĩririo kwĩ Friday ĩgĩũka mũthenya wa Tuesday gũcokerwo nĩ tondũ nĩonire gũtirathiĩ njĩra ĩrĩa arenda tondũ kĩndũ kĩrĩa endaga nĩ kũ make sure atĩ mũndũ wothe wĩkauge Mount Kenya nĩ amweheria njĩra-inĩ nĩ tũranyitana nĩkĩo acokagĩra nominations icio nĩgetha make sure atĩrĩrĩ kũkwĩkĩrwo andũ arĩa we kwenda nĩ ũndũ wa kĩ Ruto ndendete broker na kĩndũ kĩa mbere Ruto ekaga nĩ kwamba kũraga broker o yothe Ruto endaga kũdeal na andũ directly Mount Kenya okire make sure atĩrĩrĩ atĩ arakĩhoya kura ndatũmagĩra Uhuru gũka Mount Kenya na gũtirĩ mũndũ atũmagĩra gũka Mount Kenya okaga eika ithe tiguo akehoera kura nayo nĩ ati amastete kĩndũ kĩrĩa rĩu areka ndagĩka ĩno nĩ kũraga broker cia ODM ciothe nĩgetha athiĩ kwĩ Jaruo eika mũndũ ndikaranyita matikana nĩ nyuma muhe nĩgetha rĩrĩ ũrikana atĩrĩrĩ ta rĩu Uhuru agĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Rift Valley atũmagĩra Ruto nĩgetha athiĩ kũu wanyita no Ruto nĩoĩ aungĩenda kũ succeed politically ndũkanatũmĩre mũndũ ũkũnyitania na andũ so koguo nĩkĩrenda kũraga Oburu orage ya Wangaya na kĩ credibility yao yothe amekĩrĩte hau nĩgetha manine nĩgetha rĩu akoragwo rĩrĩ na nĩ muonaga nginya thaa ici agĩthiĩ kwa Jaruo athiaga comfortably ayothe kweheria arĩhoyagĩra kura rĩwe mwenyewe ndendete broker rĩu na andũ aya marokaga atĩ nĩgetha he's thinking nĩ atĩ nĩ kwak agĩciria but if you look at it right now ti kũrĩra mararĩra marĩrĩte mũno ithuĩ matirĩrĩte mũno tondũ twarĩrĩ marendaga rĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtwara kũrĩ andũ aya nayo gũtũhe kĩna rĩu arambia gũthiĩ ika ndageka mũndũ kũu agatwara project ya ika akagĩa na andũ angĩ rĩu ekũhota control ta Omoro actually mũndũ ũrĩa ũratũmĩra kũrĩa Raymond project ciothe aracika around Omoro ndikane rotete ũguo no aramũtonyia kũu nĩgetha eherie thigogo ici nĩgetha brokers ici itikarehe demand akorwo no arathiĩ directly ũguo nĩ intention yake ya mbere na nĩkĩrona kĩndũ gĩkĩretwo zoning arenda kũraga nĩguo UDA nĩaregire horo wa zoning nĩgetha rĩrĩ rĩu mwenyewe etware na arugamia andũ ake nginya MP school agĩkĩra nginya MP school ndĩraigua kwanja mũndũ ũgwĩtwo na arugamirio mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Owanga arugamirio Kidero ndio turanyitana na Kidero atĩaroka na UDA rĩwanyita rĩu zoning rĩu yambe eherio rĩu akorwo akĩnjĩra we mũndũ kĩ mũndũ so ODM nĩ ereherio tondũ nĩ baria nĩ baria areheria tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩatũrĩte gĩkĩnene mũno the biggest barrier ĩtarĩ yehereka ĩtagwo Raila the only thing you could not move koguo Raila kwehera an opportunity was found ya gwĩka atĩa ya kũingĩra harĩa hatarĩ haingĩrwo tondũ kĩndũ kĩrĩa Raila aratũrĩte nakĩo nĩ gũkorwo atĩ andũ aya othe ithuĩ andũ matiratukanire ithuĩ gũtirĩ menda Sifuna gũtirĩ menda othe andũ nĩmatukanĩte kĩndũ kĩrĩa Raila atũrĩtie Raila nĩ kũnyitithania andũ othe makorwo me kĩongo kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũpenetrate andũ arĩkũ na strategy no yahũthĩrĩtwo Mount Kenya 2022 that is what I'm telling you
Yes. Gatonye ni ngukonka kana ni ngwitikaniriria na uria maitho ma bururi auga ati mundu gwitwo Dagitari William Ruto ni muteti wikaga mathabu kiroko muthenya na hwaine na ni mathabu ma gisiasa. Mathabu maya mangi ma development no mamuikarire ma mihuthirire ya mbeca no mathabu ma siasa ni oi. Ndirakwira uguo ni tondu wake baba agikua coast yari yake. Baba agikua North Eastern in a way or the other ni augaga kaundu kegie baba na aturukana ni augaga maundu kegie baba na Western. Yes. No umuthi uyu ri Western ri tungitua kuga kiundu kiria kirari kia baba kina Sifuna. Koguo Sifuna egwake. Kiundu kiria kirari kia baba kuria Jaruo-ini ri ni kigayanie wega. Kirambite kuheo Oburu, Wanga na mundu wetagwo Junet. Umuthi uyu he mundu waumire ati arari mutari wa president arenda kurugama president etagwo Waro. No uyu ungi etagwo Raymond Omoro. Acio nio ene Nyanza kwa ihinda riri mathematics nio ene Nyanza aria Ruto etikitie nio maramurutira wira mwena ucio. Koguo awanga kuri uria marabangwo thie coast umuthi maigite akoroti Joho na no igwa no wa ODM akoroti Joho ni tugwibanga ta coast. That can tell you mundu uyu witagwo Ruto ni ahotete kugayania kiama ona twatinda tukiuga atia ni ahotete gukigaya Joho na coast. Koguo aria makiari Oburu makiari uhoro wa kiama marari uhoro wa Ruo Nyanza Etiodio mi araira riu korone Raila ari agirari uhoro wa icigo icio ndagweta ciothe umuthi uyu turariririo uhoro wa Ruo Nyanza ni marenda power ti ODM ni Ruo Nyanza ni marenda power na Sifuna kuri uria arauga Joho kuri uria arauga meaning Ruto ni ahotete gwika uria atwikire ta kirima tondu o mundu no muthi una ndirakwirite hindi ingi ono muthi ukirima kuri andu mereirwo nio magatwika deputy president 2027 na uria akone gatonye uria gatonye ritwo tiguo mutonye ritwo tiguo wa home ritwo na tiguo ikonya mundu gwitwo mutonya eritwo na nio mathabu mau na inyuothe muine nie na wendo ungiariria wa home ciigie gathiri wiritwo ni president kau ni kanyamu kahithe riu koguo Oburu egukirio Oburu mena kamiti yake ya Wanga na Junet mundu gwitwo Joho egukirio hana oguo mugikinya githurano-ini ri mugakorwo mukiaria migambo tofauti na ni kamuteithia tondu mutigaikia gikabu-ini kimwe na ni agakorwo invade kwanyu andu aria metagwo na unjitikiria andu aruo Nyanza ri ona baba akienda president gutuikaga 700 matikirie kura 700,000 matikirie kura sure aria magirwo ni baba guku na mwena urio ungi koguo korwo ni metikirite ri baba ni agietuikire so the good strategy no ri no kone ya wakire 2022 ni wa Mount Kenya ritari ni kwaka isigo iria aratageti ni kwaka ti Mount Kenya isigo iria aratageti ni kwaka tondu riu mugakorwo na ihinda ria riri ria gucoka riria gutukire muraturaga muthakaga Ruo Nyanza uguo maroiga mangikiuga mangikirakara moige ni marugamia mundu wao Ruo Nyanza urakirugamia tari uri gatonye marugamie tari already ni aringe niguo ndigire mutonya ndagika icio cikiriho no undu uria wiho ni atiriri already Raymond Omoro ena list ya aria makarugama na kiama kia UDA na ndaroya andu o uguo ni andu mena influence na kou na riu tondu uri uraugaga ni uyu ndari hori kiuria kiria twagirwo ni kuyuria ni atiriri akorwo strategy eno ndikuruta wira ri kiuria kinene ni giki Oburu ena hinya wa kwira andu ararie ndamugucagura wa home riu agikonda ina hinya umenye ni kinyang'anyiro between UDA and ODM tuge ODM ni guthira ya thira yaku afio ODM ni ngufio ngeregeria mutonya njuge atiriri nikio riu andu aya mararora mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua makenda gukua tondu mundu woge roho wa Raila mundu anyitithania andu
akira broko ati kuingira haha riu ehe mundu ihoi tore Raila arekaga riu nikio kindu kiria kigurukitie Ruto pio tondu riu direct access ire arari nayo na nikironire agithomerwo ta mwana mbere andu muthenya birigisi ni block ire ikiritwo handu hariku haha riu kuguo matingirara toro riu icugwa nao matingirara toro tondu strategy ire maturaga nayo ya guka directly riu ni hangia na andu magwika atia ni ku block ire aya tobe to TV hanini ugo iga strategy ne ahuthirirwo Mount Kenya no kurika Mount Kenya makiuga kingpin witu ni William Ruto. Yes. Mutonya ile tunyo matwera gogo. Nikio urageria gwitu andu ari wa hau. Andu ari magaru. Nyo matweraga. Muturaki. Ndira twathia roretwo. Tondu iguaga tukiuga ona bishop na tungatiri maikiritio giterengeini. Na moko igani agikoritwo ni narethe na moko igani karanja. Gatonya tia konde kuhitithio na Bible. Tukamuhitithia na notes cia ciara. Problem mena thina nayo ni atiriri. Mutigana tugire ugo twakinya 2029. Aya akatobe tutithia nini ndenda guka kurikia na muthonya na angile ne kwendaga tuyuranie ne kwenda tumaandamano turaru na tucacu muthenya wa ira maandamano maya marari mau mabangithwo ni thirikari acha thirikari irabangithwo ndikuonania maandamano me mararu ati opposition yateire hinya thirikari irabangithwo opposition ni kitui muthe barore wone maundu mau kamarore na njira ndaihu muno riu twakinya hakora maundu na njira ndaihu okay no acoke kiuria kiu na nguciege ni andu tuguka baadaye ko ndivyo ne alika ko Kanyaro iga ingiuga nie ngihurwo guki ndo kauge ugu wakiri ndo kauge ugu urecia marane maandamano macio ukirora andu aria marandamanaga acio kenda maranyita kwa hataoni ri matoirite maandamanite miaka yothe koguo akone thirikari ramoire ira irama adopt it's a strategy still no nie ngiwe ni andu mathurite mari maandamano ni all the years manyitito maita 20 something tabo weke tutia nini oligi Vegia Cooperative Bank nirenda gukunegereria ngombo nigetha wike maundu maku ma biashara nigetha angikone gukwama ukwamite ukwamuke ndi kinyaga gukora ni ukwamire angikoo wina mushara na ni urenda guikorwo kihingia kabata gothe ga kibeca Cooperative Bank ni makroboetie mena salary loan eno ni ngombo iria ungiheo nginyagia ciringi 500 vata mushara waku ukorwo naguo ni urahitukira kuria gwa Cooperative Bank na eno ni ndeto huthu muno gutiri horo wa kwara line gutiri horo wa kuhuria maratathi ni hau thimu ine yaku ukamukira ngombo maundu maku magakorwo matikurugama hihinya *667# kana utumire Coop app nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra rĩrĩa ũkũnyitwo nĩ ruo cagũra kĩrĩa ataaramu macagũraga. Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kũhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Imperial College of Medical and Health Sciences nimarete aruto aria marenda guthoma kothi cia urigitani mena wayani munene wa mweri wa Mei. College ya gikiro kia iguru ni iyukitio ni ruhonge rwa TVET na ni megwika magithomithia kothi cia certificate na kothi cia diploma. No uthome thiini wa School of Health and Social Sciences, School of Applied Sciences, School of Human Nutrition and Dietetics. Kothi ici ciothe no uthome thiini wa campus ya kuria mwena wa Thika ona kana mwena wa Naikuru tondu mena campus Thika na Naikuru na namba ya thimu nayo ni 0701470000. Haya ndenda gukana we mheshimiwa Mutonya no ona ngiukaga njokere ndeto eno ati ndugakwame tondu Cooperative Bank ni marakunegereria ngombo cia na ihenya na ici ni ngombo uranegererio hau thimu-ini yaku angikorwo we mundu wa biashara ni wenda kwandandura biashara yaku ni wenda kuhingia mabataro mangi wina mo ma kibeca. Cooperative Bank ni marakunegera ngombo hau thimu-ini yaku kwitukira Cooperative Bank mobile loans no heo roni hau urabatara o gukorwo na mbeca ciaku cia biashara ikorwo ikihutukagira thiini wa bengi no ya Cooperative na nigetha we muhuri wa biashara ukorokirwo boyo urahinya *667# na no tumere Coop app. Tuge mheshimiwa Mutonya na ndagika igiri ni njega mundu gwitwa Gatonyi. Yes. Ngwataniro no ya ODM na UDA kuma kiambiriria yari ya kwihithanira no wehithiirwo eri ni mehithanagira ODM yahithire president ya ODM yahithagira president tondu wa riri na ti ODM yothe ni atongoria aria mehari iguru
tondu he kindu meciragia kiharia uririkane kuma tene guturite gutwikite nigetha twikite kwiragwo ati nigetha Raila Odinga manyitane na thirikari he kanyamu kana ngudi ndamba kuguthwo na haria koguo atongoria yothe mari haha iguru kuma chairman ma party leaders oguo ma deputy party leaders othe magithii haria makenyitana na UDA matiathia na kunyitana na UDA ati nigetha mateithie UDA muno na muingi mathia nigetha mone kana metha-ini iyo Raila Odinga araikarite kana he kindu kiratigarite na kanyamu kau ni uraiguira gakirwo kau ka balance kau gatigarite tondu mambite kuheo deposit ka balance kau gatigarite niko karatuma manegene kahinda-ini ka balance nigetha gatwike riu ni gakuma ndika ni uranyita one maba macogacogio ni mari oguo matinde ko oguo micemania ino yothe urona ODM gika youth summit iria marekaga Mombasa na ke all of a sudden ODM yanjia gutwika visible ni kanyamu karia maranengeretwo ka deposit riu gwiciria ni karahana ta karahwererekera na magacoka makona mena backlash nene muno na muingi wa kuria Luo Nyanza ndirari horo wa Luo Nyanza tu tondu hau niho ODM riu itigitwo ina hinya guku kungi guothe ni mendirio rigithathi wao ni mendirio rigithathi wao kuria North Eastern umuthi president William Ruto agenda guthi North Eastern ndarabatara ODM United Opposition igenda guthi North Eastern ndarabatara ODM kuria mwena wa coast otaguo matirabatara ODM gukorwo makingira ODM tumigire kwa heri ODM itigitwo haria Luo Nyanza na riu hau Luo Nyanza gakona-ini kau matigitwo county icio inya matigeirwo ku tondu ni inya turi stigarite mwena ucio ona icio inya mena ang'ethaniri anene muno akiama kia UDA na nikio raiguire nginya chairperson wa UDA mundu gwitwo Gladys Wanga akiaria ena maroro maingi muno akiuga maundu maria tuonire mathiko-ini ma atete ndiria turaharia na hindiria party leader witu guku andu magoka kwanjia kwanirira UDA maundu macio tutigwitikira already UDA ina miri thini wa kuria mwena wa Luo Nyanza kiria mundu gwitwo president William Ruto ekite na ni mwagweta wega ni script o iria huthirire guku Mount Kenya ya gwitwara kuria atakuhuthira president Uhuru Kenyatta atakuhuthira kiama kia Jubilee president William Ruto etwarite kuria wika na mero ni asegwa makimuruma na mero oguo ri matietikagia koguo kahinda-ini gaka riu kiria riu kiho ni atiriri president William Ruto ni realizete atiriri andu aya ri ni ndimahuthirite kuigana na bata wao riu thini wa siasa ni muthiru tondu Gladys Wanga akiaria araria hake mwene Junet Mohamed akiaria araria hake mwene andu aria mararia mwena-ini wa muingi ni andu ta Edwin Sifuna Babu Owino nio marakenererwo na nio maronekana mena muingi in fact ndeciriria Linda Mwananchi rirathie kuria mwena wa Githumo weekend ino ni ukona nginya governor mundu gwitwo Anyang' Nyong'o akithie mucemanio-ini ucio ni ukona mundu ta sister ya Raila Odinga uria niwe women rep wa kundu agithie mucemanio-ini ucio tondu hau niho andu mari koguo William Ruto ni amahuthirite kuigana na bata wao wa gikundi gike kia mundu gwitwo Oburu Odinga na arunake ni muthiru hari kambi ya William Ruto ni mundu uria goroketio biu na ndeto icio ni mundu gwitwo Joho ithe twa ODM ni tukuhe deputy kindu kingi ucoke ithe tuli muitheramu itheramu for the first time ni muona gite hari iguru ndocio iyo ni Ruto raini ria Ruto areciri awanga ni mamenya ni gatemanwo mundu ria ka gite kia governor ya kona ringi moe kiria gitigarite muthenya itarugamaga uguo noguo energy yaku itabatie gukura reke hasu ya